Wahuni katika Jamhuri ya Kenya. Mtu hawezi tofautisha goons na polisi. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua guteterithia ndego teirie icera ria keria gioteti mwena wa Emurua Dikir county-ini ya Narok muthenya wa rucio ona thengia wa mikana iria koretwo akirutirwo ndakanakinye mwena ucio. IG wa polisi resign, kazi imemshinda. Ngwataniro ya atongoria makanitha ma kiroho CCK kuria munene wa borithi Douglas Kanja atige wira makiuga ni aremetwo ni kugitira muingi kumana na tharikira cia nyanake iria ikoretwo igitharikira micemanio ya giuteti. Andũ 100 kuma itura-inĩ ria Mutuma wodi-inĩ ya Inoi county-inĩ ya Kirinyaga gukoma thibitari-inĩ wa ACK Mount Kenya marĩ na mathĩna ma nda thutha wa kũrĩa irio mathiko-inĩ mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Na borithi mwena wa mbere ya mũhuro kwambĩrĩria ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa miaka 35 na mwendwa wake wa miaka 24 arĩa mĩĩrĩ yao ĩronekanire mũgũnda-inĩ wa Mũgũka itũũra-inĩ rĩa Wikaze. Amukira ngeithi na gitio kinenega kunyita ogeni jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Na tukiambiriria ni ati mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua riu ni ahitite ati no nginyagia gathie na mbere na icera ria keria giuteti mwena wa Emurua Dikir county-ini ya Narok muthenya wa rucio riu akiuga wende kwenderio guoya ni ateti amwe aria maramurutira mikana ati ndakanakinyithie maguru make mwena ucio. Miario ino yaritio riri Gachagua thiete na mbere na cikaro ciake cia kwiyarira giuteti umuthi agitabania cikaro gwake mucii wa Munyoro county-ini ya Nyeri o hamwe na icigo-ini ingi itiganite county-ini ya Murang'a toria mwandiki witu Bataru wa Mwangi aratwambiriria. Arambe wewe Ruto wewe ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua uria twarithitie na mbere cikaro ciake cia kwiyarira kiuteti umuthi agitabania micemania ya kiuteti icigo-ini itiganite county-ini ya Murang'a o hamwe na gwake mucii mwena wa Munyoro Mathira county-ini ya Nyeri. Mutashikilia hapa nyumbani, nyinyi nimewacha nyinyi hapa mshikilie. Kuona mubango wa Gachagua muthenya wa rucio ni gukanatabania micemanio ya muingi mwena wa Emurua Dikir county-ini ya Narok kuria akoretwo aruteirwo mikana ndakanakinye. Gachagua akehita karothwa ndagutithia thabari yake gukinya gicigo giki agitariria ati ndagwitikira kwenderio guoya ni mundu wothe. Mimi nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho Emurua Dikir, wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka muniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin niende na nirudi. Muniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia kuja, tutakulinda, usiogope. So mimi kesho nitakuwa pahali inaitwa Emurua Dikir. Leo naenda Murang'a. Siku ya Jumamosi nitakuwa Embu. Siku ya Jumapili nitaenda kanisa Karatina, niende Kirinyaga. Monday nikuje nikuwe na hizo vikao. Siku ya Wednesday nimalizie Kikuyu. Jioni hiyo Mungu akinijalia niingie ndege niende Amerikani. Micemani-ini ya umuthi iria itigereire wabici njeru cia kiama giki ya iguru county-ini ya Murang'a yahuthika ni Gachagua gukirira mutugo wa nyanake kuhuthika ni ateti kunyamaria mukwa kiuteti riu akigweta ati uyu ni undu thirikari ibangite kuhuthira niguo gutindikiriria meririria mao ma kiuteti. Hapa Murang'a goons wameangaisha wananchi. Polisi badia ambayo ulipatia wa maposho wameumiza watu ya Murang'a. Kila siku watu wakiwa Murang'a, wewe Kasongo unapatia wa maposho polisi badia, wale log police officers wanaangaisha watu ya Murang'a. Tunataka kuambia Kasongo, heshimu sheria ya Kenya. Waacha mambo ya wahuni, waacha mambo ya wakora, na waacha kuleta fujo Kenya.
ukifikiria tunaweza ahirisha uchaguzi mkuu. O atongoria aria megiritanagia na thirikari mokirirwo na njira nene makigwetwo taru na haku ya President William Ruto na wathani wake uria Gachagua ugite ukoretwo ukigaganyura ihoto cia Kenya na kumatunyukithia uhoti wao wa kwiaria. Wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo, wale ambaye wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa maposho na wasaliti wa jamii yetu, lazima tukipeleka Kasongo nyumbani waende pamoja. Tunataka tutangaze Operation Fagia ya kufukuza wasaliti wote wa jamii yetu. Harambee! Harambee! Wasaliti wote Tokonia, Kudagotome, UDA, Wilubaro, Wamabosho, Saburano na Kasongo. Kasongo afagiliwe asifagiliwe. Hadi Nyakame TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Na tukirora riboti igini ati ngwataniro ya atongoria makanitha ma kiroho ya CCAK ni thing'ireirie munene wa borithi Douglas Kanja akorwo agitiga wira makiuga ni aremetwo ni kugitira muingi wa bururi kuona nyanake ikoretwo igitharikira micemanio ya giuteti na kunyamaria muingi gutari makinya ma kiwatho iratacukirio. Atongoria ya oho ni mamenereirie tharikira iria yahanikire kaunti-ini ya Homa Bay makiuga ugondereru wa maabitha a ugitiri niguo wacungirire ikuũ na mwanangĩko wa indo toria Wambui wa Njuguna aratariria. Kurumirira wanangiki wa indo na tharikira iria muingi ukoretwo ugitungio micemanio-ini ya kiuteti, riu ngwataniro ya makanitha ma kiroho ya CCAK ni yuritie munene wa borithi Douglas Kanja gwitikira gutiga wira angikorwo ni aremetwo ni wira uria hokeirwo wa kugacirithiria muingi ugitiri. IG wa polisi resign, kazi imemshinda. Wakenya ni wengi, Mkenya mwingine ajitokeze akaweze kufanya hiyo kazi, maana hadi tunaelekea katika uchaguzi tunahitaji amani, inchi iwe na amani na utulivu. Utongoria uyu ugite ona thengia wa nyanake iria irahahithia muingi gukorwo ikimenyeka gutire ikinya ona rimwe ritacukitio, magikinyiriria ati kuri na uhotekeku wa amwe a maabitha a borithi gukorwo makinyitanira na nyanake icio hari gutharikira muingi. Inchi goons wanatembea tu freely. Mambo tuliona Homa Bay, barabara zimefungwa kila mahali, wanataka kusema polisi hawakuona hayo. Hawakuona hayo, watu zote sisi tumeona kwa TV. Barabara kilomita kadhaa zimefungwa. Hao ni polisi walizembea kazini. Ihinda-ini riu ni moritie ruhonge rwa guthuthuria na kurunga mitugo ya maabitha a borithi IPOA kuhika mihang'o ya gukurana aria maranyitanira na nyanake icio niguo matacukirio makinya maria magiriire ma kiwatho. That the campaign meetings that the police have not interfered with have ended peacefully without casualties or property destruction. Elections zitakuja, zitakwenda, lakini sisi tutabaki hapa. Kesho wewe ukiwa mkimbizi kwenda Uganda, hapo utakuwa ni mkimbizi. Huwi Mkenya, utakuwa Mkenya ukiwa hapa ndani ya Kenya. Kwa hivyo tuangalie kwa usalama sana. Maya mahanikite riria atongoria a dini ya Gĩithĩramu mendekithĩtie gũtabanio kwa mogaruruku ma utongoria ministry-ini ya ugitiri wa thiini hamwe na ruhonge rwa ugitiri iri ta njira ya kugacirithia ugitiri bururi-ini. NCIC inalipwa malipo kulingana na kodi zetu, kuangalia ndimi ambazo zitakazokuja kulichafua taifa letu, lakini hatujaona hatua thabiti wanayoitukua kukabiliana na hili. Kuringana na oni ati hathara iria yonekire muthi wa kiumia kaunti-ini ya Homa Bay ni kionereria ati bururi uri ugwati-ini na uguo ni kurabatarania mogaruruku ma naihenya kuona muingi niguo ranyamarika.
Ona kuri guo mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa ni orotete atongoria a mwena wa mung'ethaniro na kuga nio makoretwo magibanga tharikira na gucoka kwigwatia thirikari, akiranira ati thirikari iri maitho hari gukinyaniria uthuthuria na kung'ethanira na aria maranyamaria muingi. I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of Gunism. Because you are planning Gunism, then you point fingers at others. Ngiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. And we are not new to many of you. Kungina kuo gicunji kia 62 hari igana kia Kenya ni maugite kwabatira kwa garama ya muturire niguo thina munene uri ogomeire a Kenya aigi ihinda-ini riri. One kuringana na riboti ya gikundi kia uthuthuria gia TIFA, riboti iria oho emurikite uhuthiri wa ngari cia tegithi. Uthuthuria uyu ukionania ati gicunji kia 60 hari igana kia Kenya aria mahuthagira ngari ici maugite no mahuthire ngari cia ukui wa muingi angikorwo thogora wa ukui ni uguthie na mbere na kwabatira. Ngina wa Wandirwa na riboti ino. Riboti ya uthuthuria irerekereirio ni gikundi gia TIFA yonanitie ati kwabatira gwa thogora wa ukui, thogora wa maguta, irio na garama ya mathomo ni gatagati ka maundu maria mathiite na mbere kuhatiriria gicunji kinene kia a Kenya. Kuringana na gikundi gia TIFA, gicunji kia 92 hari igana kia a Kenya ni monanitie kwaga kuiganira na kuongerereka kwa thogora wa indo ngurani gatagati-ini ka mwaka wa 2025 na mwaka uyu wa 2026. Imwe cia indo ici ari hamwe na thogora wa kilo imwe ya nyanya iria yabatirite kuma ciringi 83 mwaka muhituku kinyagia ciringi 117. Thogora wa kilo imwe ya nyama naguo kiambatira kuma ciringi 690 mwaka muhituku kinyagia ciringi 760. Riboti ino oho ikimurikana njira ndikiru sekta ya ukui na makiria kuri ahuthiri a ngari cia taxi na uria kuongererwo kwa mathogora kungicenjia sekta ino. Kuringana na riboti ya TIFA, gicunji kia 60 maugite mathogora magicenjia magigarurukira ukui wa matatu na njira ingi cia ukui. Gicunji kia 44 hari igana nao makiuga mangiambiriria kuhuthira ngari cia matatu kaingi. Gicunji kia 7 hari igana makiuga mangihuthira ukui wa bodaboda. Riri gicunji kia 4 hari igana mangimenyeria guthiaga maguru kaingi. Maya mokite riri thirikari yugite nirathugunda mitaratara ya kuramata mathogora ma ukui wa ngari cia taxi. Gicunji kia 63 hari igana kia a Kenya makiregana na riendekithia ria thirikari kuramata thogora wa ukui wa ngari ici. Riri gicunji kia 33 hari igana kia a Kenya maranyita mbaru thirikari kuramata thogora wa ukui wa ngari cia taxi. Gatagati ka matereba 300 na 350 nio mandikitwo wira sekta-ini ino ya ukui wa taxi. TIFA ikiuga o mwaka sekta ino ithondekaga gatagati ga ciringi bilioni 126 na ciringi bilioni 147. Handu-ini ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wandirwa. Mwiroreri riboti egutunengereria mweke wa guthumura o hanini ndugathie kuraya ndiracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume.
Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811*622#. Habari ndio hii. Star Times tumejiamulia kukupa raha bila limit. This August, renew your monthly subscription and give your little ones a holiday packed with cartoons, imagination, adventure, and so much fun. I am amused! Discover Imagination Playground on Baby TV. Join Adventure Carly and Princess Doremi on ST Kids. Catch Fireman Sam and Thomas and Friends on Jim Jam. And step into the action with Avatar, The Last Airbender on ST Tunes. There's even more fun with Scooby-Doo and Interstellar Ella on Boeing. And Lego City, Powerpuff Girls, and Totally Spies on Cartoon Network, and so much more. Dial *858# to recharge your subscription for just 329 shillings per month on Nyota and 549 shillings on Nova Bouquet. Download the Star Times On app and keep the entertainment going wherever you are. Star Times. Enjoy digital life. Rema Feast 2026. Heaven is summoning the nations to Uhuru Park, Nairobi. 5 unforgettable days of revival, prayer and transformation. Deep worship. Prepare to encounter God, the light of the gospel for a greater Kenya. Ministering this year. Rema Feast 2026. Starting Monday, August 31st to Friday, 4th September, daily at Uhuru Park, Nairobi. Come, let us rebuild. My life will never, ever be the same again. In Jesus' name, amen. Mwiroreri ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria tukuharireirie na ni ati ni nginyagia mwena wa mung'ethaniro wibange na njira njega o ati President William Ruto akahotwo na kura nyingi thiini wa itena ria mbere githurano-ini kinene giukite. Mutongoria wa kiama gia PPK Ndindi Nyoro niwe heanĩtie ũhoro ũyũ akiuga atĩ bũrũri wa Kenya ũrabatara mogarũrũku maingĩ na gũkũra kĩwonjoria, no maya matingĩhotekeka Ruto atambĩte kweherio gĩtĩ-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ndindi kwaragia wabici-inĩ nene cia kiama gĩkĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra atongoria a ikĩro ngũrani arĩa maranyotera iturwa citiganĩte thĩinĩ wa bũrũri. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Na nia yetu vile tumeendelea tukisema, ya kwanza ni kubadilisha Kenya, na kubadilisha Kenya kwa njia mingi na haswa kiuchumi. Na kwa hiyo kufanyika, lazima serikali ya William Ruto iondokee, na tunaiondoa katika kura na a very huge margin next year in August. Na sisi tunafanya kazi na watu wote ambao tuko upinzani na tushikane mkono, and we are very hopeful that we will have one presidential candidate as the opposition, so that we go to these elections and win by a very huge margin in the first round. And in that respect, as the People's Party, I am very happy that the reception is across all the corners of Kenya, and we'll be meeting the aspirants, mentoring them, taking them through trainings, so that as we do the national leadership agenda, we also have the right people leading our country at the ward level, at the constituency level, at the county level. Mahali nimekuwa nikienda, nimekuwa nikisukumwa. Nasikia watu wakiniambia, when will we be like Kiharu? Tunataka mtu kama Ndindi Nyoro. Na kama watu wa Murang'a tuko nyuma yako, tutaendelea kukushikilia na tutaenda, tumekurelease. Sisi utuache Murang'a, you open your wings, spread your wings to other counties. So we are behind you, even as women,
even as youth tuko nyuma yako. Na mimi wakati nimesikia kwamba mheshimiwa, that is one of the brightest and the biggest agenda that you have, I don't need any other conviction that we are headed toward the right direction. Kugina kuo andu igana rimwe kuma itura-ini ria Mutuma wodi-ini ya Inoi kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magitangikirwo thibitari-ini wa ACK Mount Kenya mari na thina wa nda thutha wa kuria irio mathiko-ini. Kuringana na riboti ya murugamiriri wa ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Caroline Wambui, andu aya marĩire irio ici muthe wa gatano kiumia kihituku no makiambĩrĩria kuharwo, guturwo nĩ nda, gutahika hamwe na guturwo nĩ mutwe, na kurerikana ati thĩna ũyũ waumanire na gukorwo ati irio iria marĩire nĩ cianĩkĩirwo riũa kwa ihinda rĩa makĩria ya mathaa 6 na kũgĩa na ũrugarĩ makĩria. Gũkũ ningĩ gũkĩrĩkana ona maĩ marĩa manyuire matiakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Wainina wa Kiarie na riboti ĩno. Thibitari-inĩ ũyũ wa ACK Mount Kenya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo andũ igana rĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Mutuma wadi-inĩ ya Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo magĩtangĩkĩrwo thutha wa kũrĩa irio itarĩ njega igongona-inĩ rĩa mathiko itũra-inĩ rĩrĩ. Tariki 14 muthe wa gatano kiumia kihituku aikari mathiĩte mathiko mũciĩ-inĩ kwa David Nyaga kuria marĩire irio ciarugĩtwo nĩ mũkawa ũmwe ũrĩa ũheanaga motungata ma kũruga magongona-inĩ. No muthenya ũcio amwe makĩambĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma nda na magĩteng'erio thibitari-inĩ wa ACK Mount Kenya gũtangĩkĩrwo. Kuringana na riboti ya murugamiri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Caroline Wambui, aya marĩ na ndariri cia kuharwo, guturwo nĩ nda, gutahĩka, guturwo nĩ mũtwe na amwe kuhaica thakame, ona thengia gũkorwo matirĩ manyitwo nĩ thĩna ũyũ. Wambui augĩte andũ 68 nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na makarekererio, no 14 marĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ. Uthuthuria wa irio iria marĩte ũkĩonania atĩ irio ici nĩ cianĩkĩirwo riũa ihinda-inĩ rĩa mathaa 6 mbere ya irĩtwo na maĩ marĩa manyuĩte mathondeketwo na gĩkĩro gĩa thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mutuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Kũngĩ kuo Minister wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩka wega kwa ihinda rĩrĩ ona thengia wa gũkorwo agĩũkĩrĩrwo ica-inĩ ikuhĩ kumana na mĩario yake agĩkuruhania kuongerereka kwa ũnyui wa soda bũrũri-inĩ na kĩonereria kĩa gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Akĩaria rĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ, Mbadi ningĩ nĩ anĩrĩire mũbango wa kwambĩrĩria kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũbango wa thirikari wa kũnyihia igoti rĩa pay as you earn mbere ya atemanĩtie mendekithia macio mbunge-inĩ gũkinyanĩria mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. Igũrũ rĩu Mbadi nĩ ahithũrĩtie atĩ kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria ũkũria wa tabarĩra itiganĩte bũrũri-inĩ nĩkĩo National Infrastructure Fund kĩrĩkĩtie kũngania mũigana wa ciringi bilioni 340 iria mekũhũthĩra kũigithia tabarĩra-inĩ iria ikoragwo na umithio mũnene kũrĩa ũtonga wa bũrũri ũngĩkũrĩra ona makĩria. Pictures retrieving my consumption of soft drink. By the way, I've never taken hard stuff, you know. The hard stuff here, I mean alcohol. Chair, you will forgive me for that. Not for anything, but I just made a choice. Now, let me just explain what I was saying. You see, we have given out the evidence. GDP, Forex, inflation, the reserves, credit rates. Today, if you read the papers, you'll see the banks, Equity Bank, the profit is up. Why? Because non-performing loans have reduced from over 13% to 9%. Why do you think non-performing loans are shrinking? People have more ability. There is more liquidity. People have money in their pockets to pay the loans they were not paying a while back, a year ago. When you say that, people are saying, but we are not feeling money in our pocket. Then I tell them, okay, you want to be subjective? I will be subjective with you. There's more consumption of soda.
in this economy. For you to consume more soda, no one will leave these children hungry at home unless you are mentally challenged or you have a problem. You leave your children with no food and you go to the shopping center to buy soda. Then I'm told, our CS, when the World Bank is comparing GDP, whatever, our CS is talking about soda. But I've been comparing GDP with, telling you, this is the GDP. We were almost at the brink of default. The greater private sector had shrunk to negative. Now it is almost double digit. I've been giving these figures. The next thing you hear them say is, where is the money in our pocket? You are being subjective now, because how can I know money, whether it is in your pocket or not? It is only you who knows. Kũngĩna kuo borithi mwena wa mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa mĩaka 35 na mwendwa wake wa mĩaka 24 arĩa mĩĩrĩ yao ĩonekanire mũgũnda-inĩ wa Mũgũka itũũra-inĩ rĩa Wikaze. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ wonekanire ũcuhĩte mũtĩ-inĩ, naguo mwĩrĩ wa mũtumia wonekana rungu rwa mũtĩ wa mwembe, gũkĩrĩkana atĩ mũndũrũme ũyũ arambĩte kũũraga mũtumia wake na thutha ũcio aracoka kwĩita. Kũringana na aikari, mwĩrĩ ũyũ ũrahithũkirio kana mĩĩrĩ ĩno ĩrahithũkirio nĩ mũruti wa wĩra ũrĩa ũrathiĩte kũhũra mĩmera ndawa na thutha ũcio aramenyithia borithi. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari a itũũra rĩa Wikaze mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu na kĩeha kĩnene thutha wao kũhithũkia mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 35 na mwendwa wake wa mĩaka 24 marĩ akuũ. Mũruti wa wĩra ũrathiĩte kũhũra ndawa mũgũnda-inĩ wa Mũgũka nĩwe ũratũnganire na mĩĩrĩ ĩno wa mũndũrũme ũcunjurĩte na mũirĩtu akometio thĩ. Eric nĩ andũ maraima magegania, nĩ marendanĩte mũno, marekaranagia vamwe, ona maita mara mengi wana makithira wa mukei marathiĩ cagari pamwe. Wana rĩa Eric na wĩra wĩingĩ kwĩ andũ mangi gweta wĩra wake nũrendete mũno kũthiĩ na mwendia wake. Kũringana na aikari, marekũwa mũndũrũme arambĩte kũũraga mũirĩtu nake aracoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. We nĩ ararĩ mũndũ wa kũrakara, no arakara nĩ tũrageria kũmũhoreria no kona nĩ igua na ageka atĩa na agatika marakara. Rĩu waĩ wĩira nĩ arokĩte na maria na coe na coco wake na maria we nĩ aronekaga so akiuga nĩ aronekaga na kaũndũ thĩinĩ atena gota kũmwĩra na mwĩra nĩ ekũmwĩra kaũndũ. Aikari maugĩte mũndũrũme ũyũ nĩ arahoete thimũ ya mũratawe kũrĩa areyoire video akiuga aciari ake matiranyita mbaru ndũgũ yake na mwendwa wake wa ihinda rĩrĩ na mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Eric nĩ ũrarutaga wĩra ũrĩa no nginya eite. Nĩ ũracucire mũndũ ũmwe thimũ nĩ kenda gwa etipe akiugaga no gwĩita no ndwa kũmenwo nĩ aciari make. Na temathe Eric ebare we mũkuo. Ingĩarĩria tu aciari mũndũ angĩũka na mũirĩtu either umĩte kũ kana kũ tũkoragwo tũkĩamũkĩra to thĩna mũnene umĩte kwĩ mũciari wake tondũ nĩ ararejectaga mũirĩtu ũcio Eric akĩaria. Na Eric nĩ arendete mũirĩtu ũcio kuga atĩ ndangĩrĩikarire handũ atarĩ wĩra mararuta hamwe na tũtironete mena thĩna, koguo no tugire gĩkuũ kĩu gĩakua wendo. Mĩĩrĩ yao nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Embu yetereire ũthuthuria wa postmortem rĩrĩ maabitha a borithi mambĩkĩte ũthuthuria. Kũregwo nĩ mũciari kana kũregwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ti kuo mũico wa gũtũũra. Andũ nĩ maregagwo no mũgatũũra nĩ tondũ mwendanĩte na gĩkuũ ti kĩo anja. Kaba ũngĩhoya advice kwĩ mũndũ ũngĩ kana open up kwĩ mũndũ ũrĩa ũĩ atĩ no agũteithie
nĩ tondũ gũkua kana kũraga ũrĩa ũngĩ tigwo anja, nĩ tondũ ithuĩ atũtiga twĩna thĩna mũingĩ mũno na ciũria nyingĩ, na ona mũciari ũcio mwene mũirĩtu ũcio nĩ tũrarigwo twene kũmĩkua atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩaraugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ. Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibũ, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibũ, na kũrotwĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathimo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia ũtukũ. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Naniĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tũkarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara yaku harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra naniĩ Wahua Kareithi, naniĩ Wangari wa Njenga gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinashara nginyagia thaa 1 cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Oya, ona nani from Kingston, Jamaica to the plus 254 ndio Kanairo tuna happen bana, from Lovers Rock, Rabadab, dance na maridims, tunagonga tunanyorosha, usicheze mbali bana mtu wangu, vibes can't stop, can. In my living room I'm growing a jungle, 'cause it's cold out and winter is coming. Big tunes, big energy, conscious tunes, alafu hapo ndani ya mix of course, messages kibao, sio conscious messages, sema reggae report of course hapo ndani, plus also where it's happening, uradi za weekend au sio. Ati alafu mazee jo kwenye riko kwenye muziki. Yeah man, sema top DJs hapo hivi noma hatari jo, super DJs hapo kwenye chiki nimba. Ring the bell. Mazee pia ma DJ ni wabaya mtu wangu, watubahatishi. Tunakuongea muziki mtu wangu, itisho unapewa. Isho ni wewe na wewe ndio sisi. Redeem vibe. Ken. Redeem vibe. Alafu mazee kila asubuhi kwa hiyo mbulu yako niite Mr. Mavela. Heal me hygiene, look me hygiene, come
take a sip of me chalwa. Ceremony master, but like 90s dancehall. Kaboom, kaboom. Bad mind them a pray, them a pray, them a pray. If them put them down, it gonna win. I better say, dancehall, me everything. I'm gonna put on an iron shirt and chase Satan out of earth. I'm gonna send him to outer space. Mwiroreri ni ndacokereria tuigire ikereka ria gatatu ria mutamburuko bitu tuku wa umuthi. Muingi wa matura magia cai gicwini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati na Gogo mwena wa Gicugu kaunti ya Kirinyaga marokire kururungana magitetia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ni kwaga kugura mugunda wa gwaka barabara iria nyitithanetie matura maya meri. Kuringana na ikaria ya barabara ino ni yambiriirie gwikirwo rami mwena wa Gicugu na mwene kandarathi augite ndegwaka mwena wa Kirinyaga ya gatagati agikorwo mugunda ucio ndugukorwo uguritwo. Aikari makiuga nio megutigwo magitangika na Wambui wa Icugu ni uratuhinyiria ici. Ni mururungano wa aikari a matura ma Gogo mwena wa Gicugu na Giacai mwena wa Kirinyaga ya gatagati magitetia thirikari ya kaunti kwaga kumagurira mugunda uyu makirwo barabara ire inyitithanetie matura-ini maya. Kuringana na aikari aya barabara ya mwena wa Gicugu ikoretwo igikirwo rami na irari eigire nginyagia mwena wa Kirinyaga ya gatagati no undu uyu waya kwaga gukinyanira. Kwena construction irathi na mbere iria already ni kiretwo rami kuma Ngongo igakinya Bandarasa na Ndarasa ni irathi kuthira tukona riu na contractor arauga wona nina mugunda utatuikite compensated no kame kuthi na matigacoka baringi tukona wona nake contractor athi mwene mugunda no kiarime na bande marigo no ndwe na right iyo kogwe tutikona barabara ya guturuta Gicugu itunyitanithanie na Ndia na kuthi Kutusi. Kuria barabara ino itwikanirie ni mugunda-ini wa mundu kiumbe na ugite barabara ino ndigwakwa angikorwo ndegukorwo atarihitwo. Miaka yo yothe makiria 10 gutire twona umithio ni tondu tutura tuthiururukagio kuthiururukio tugatuma gwa kera tugatuma kura kungi tukerwa turute taito tukaruta taito na already barabara ino tumarutu taito yayo na kinyegio muthi turacokire turakirirwa ria turaiguire ati tutengibota gutwikania ni undu wa mita 70 cia mundu utakompensatitwe riu kiuria ka turaurie ni atiriri turi aruti igoti tandu ari angi ni ndu kengegiria county government ya Kirinyaga ikompensate mwene uyu tubete kuma 1960 barabara imukompensate area yake nigetha etikire tubituke. Aikari ya makiuga mwene kandarathi augite ni gutiganiria barabara ino haria mugunda uyu wambiriirie agikorwo ndugukorwo uguritwo ni thirikari. Tugacokeria ene mugunda tondu ona ni aria na ni twakena tondu tere ni turariga ko turigagwa efununu na ni tuigwa ngoro ciao ni njega matina uru mena thayo mwingi muno no riu tugakiuria korwo ni gavana witu ona ngeciria oke guku ground atwire muthenya umwe ni eguka aba tucemanie ni tukumira piu guka kumwonia na tumutariria ugu turamutariria ona ake akionagira na mitho. Aikari makoretwo makinyotera kurikiriria gwa barabara ino niguo kuhuthia mihango ya ukui na riu mari na wagagu wa gutigwo magitangika wona yatiganirio. Barabara ino ni tuthinaga muno mabinda maria turathirira kuna mbura ta riu ino rero ya erumino ni kura na ni turigwa kiaba muno tondu korwa ni kayetikirwa iritoboke ni mbura kiuga yure tu yakorwo tuna wega mwega biu. Marunganite nginyagia wabici-ini cia thirikari ya kaunti mwena wa Kutus kuria moritie gavana kumagurira mugunda uyu niguo makorwo magiakirwo barabara. Ni ritumaga tutware mirigo itu ngari cia ng'ombe ituraga ciunikangaga itekunikanga ni turibotaga kuthibitari baria njega muno yari akithiga na twabota kuthi bitari ciana cia kia Misiri niribotaga kuthi tondu ciumana guku Ndia ikathi kia Misiri ciana cia Gicugu ciumaga Gicugu ikathi Gitwe kogwe no barabara etingirwo ati itiraruta itina bata ni barabara ina bata muno. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Icugu.
Kũngĩna kuo abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Pachomias Wambugu nĩ atigĩte wĩra thirikari-inĩ ya gavana Kiarie Badilisha nĩguo akahũranĩre gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Oljororok kaunti-inĩ oyo ya Nyandarua. Abithaa ũyũ oigĩte ona gũtuĩka nĩ wĩra wake nĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ moritũ maingĩ nĩ eharĩrĩirie tabarĩra iria hotete gũkinyanĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na kũgacĩrithia mathomo ma ciana kaunti-inĩ ya Nyandarua. O ũrĩa matukũ maratirũka twerekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 atongoria na ateti mathiĩte na mbere na kwĩyarĩra na njĩra itiganĩte. Abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kana chief officer kaunti-inĩ ya Nyandarua Pachomias Wambugu nĩ atigĩte wĩra thirikari-inĩ ya gavana Kiarie Badilisha akiuga arĩ na mĩto ya gũtungata gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Oljororok. Ndarĩtua nĩ tondũ nĩ nyonete nĩ kwagĩrĩire na kũringana na maũndũ marĩa ndĩrona magĩthiĩ na mbere na itua rĩakwa rĩa thikũ cigũka ngona nĩ njagĩrĩire gũtiga wĩra kahinda-inĩ gaka. Nĩ njũĩ ihinda ti ikinyu rĩa gũtiga wĩra nĩgetha mũndũ athiĩ mwena ũcio ũngĩ wa kũhũranĩra gĩtĩo gĩothe, no thamiri ciakwa nĩ cinjĩrĩte atĩ ndingĩhota kũrutanĩria mawĩra merĩ tondũ mũgari ũraigĩrĩ ndagagecura. Wambugu aroiga ona gũtuĩka wĩra wake ũragũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani nĩ eraheire mogarũrũku moguni na tabarĩra nyingĩ cia kũnyitĩrĩra gĩthomo iria arakinyanĩirie. Hĩndĩ ĩno ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo nĩ tũgĩte na university ĩrĩa tũrerahĩra mũthenya wa ũmũthĩ. O ũrĩa tũĩ university yũkaga na maũndũ maingĩ na mawega maingĩ marĩa itagũtinda gĩgweta thaa ici. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ona sector ya natharĩ ona makĩria horo wĩgiĩ ciana citũ cia natharĩ hĩndĩ ĩno ngoretwo kuo nĩ tũhotete gũkorwo twĩna program njerũ ya kũhe ciana ciothe thĩinĩ wa kaunti ũcũrũ. Aroiga nĩ ehotete kũingĩra kĩharo-inĩ kĩa ũteti na kwendia cioneki ciake kũrĩ mũingĩ wa Oljororok. Aikari a gĩcigo gĩkĩ makiuga marenda atongoria arĩa marĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia matũũra mao. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ithuĩ ta aikari a gũkũ tũkoretwo tũkĩmwĩta na tũkĩmwarĩria na tũkĩmwĩra oke atũrutĩre wĩra tondũ nĩ tuonete wĩra wake ũrĩa akoretwo akĩruta kũrĩa kaunti. Tũkona maũndũ maingĩ manene arutĩte ona ta rĩu university ĩrĩa ĩrokire ya gũkũ Nyandarua na nĩ tũramenya twĩ nake wĩra thĩinĩ wa Njororoko nĩ tũkũrutĩrwo, koguo tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũcikiza ground na nĩ tũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Angĩtuĩka mũmbunge no tũkene mũno na nĩ tũngĩmenya makĩria ona gĩthomo tondũ rĩu nĩ knowledgeable ena ũgĩ mũno makĩria. Gĩthomo no gĩthiĩ na mbere wega na maũndũ ma thibitarĩ nĩ tũĩ ona mo no atũtetere ona maũndũ mangĩ maingĩ nĩ tũramenya ena ũgĩ ũcio nĩ tũĩ no atũrehere gũkũ gwitũ Oljororok. Tũgĩtua matua tũtue na meciria marĩa magĩrĩire na tũrore mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũteithia. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ magũka ona angĩ nĩ magũka nginya na mbeca, no nĩ ngwenda kwĩra andũ a Oljororok tũgĩtua matua na rĩrĩa tũgũkinya gũtua matua tũtigatue matua na nda no tũtue matua na meciria tondũ na ũmũthĩ no ũrĩe warĩ ũmũthĩ rũciũ no ũkabatara. Ndĩmere atĩ kũhũna ti kũnora. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Riboti ĩyo mwĩroreri gũtũnengereria mweke wa gũcenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ no nĩ thutha wa gũikĩria. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.
nyiterera nderereka nderereko